ngakunyita ugeni mwiroreri wa Inoro TV haha ni ha irio to githeri gwiraga turugaga utakũrihio na ciringi koguo woe karamu na karatathi niguo maria mwe to bundithio koro kiandika umuthi ndugade mucerie mwena wa Roysambu haha Mirama Drive kundu witagwo Alfajiri Meadows majitaga chef Njogu Brian na ndenda uthieni na ithwe ikinyago ikinya niguo tukahitũkwo ni undu muthenya wa umuthi ta tuko tukiruga na bici mwendete ni bici mwiroragera kwa kahinda ka no mwe kahinda karaihu etagwo chef Treza. How are you? Fine, thank you. Kwero atia? Kwega muno. Uri okuo? Kuo kuma ria tweregaine. No njine ukaturuge. Omothe turaruga. Wajira ati ni urarora uhoro wa health ya andu muno. Makiria. Koguo ni wakinona ni ndirakiria wega. Ndore moru. Na ndona no akindehera mugeni haha. No ni wega tukikumenye niguo tugithi na mbere na urugire. Tutigage gweteri kowe. Oh yeah. Ni mahitia. Ni mahitia manene. Ni gitagwo Ruth Wahu. I'm a nutritionist na mwalimu. Riu kuma thaa ici ucaga kuri uria kwagiriire niguo ndirona. Eni. Nikio ndakurehera. Asante. Riu ni uko ukinjira atiri tuko tukiruga ki? No ndarindi iria ciothe twina cio ha metha-ini ni ndu omothe menu itu ri ina theme na theme itu ri ni ya ant age mwariga gukora riu andu matendere na turaruga fried liver ikurianirio na mashed sweet potatoes halafu ni tuguthondeka garden salad tucoka tuikurukie na green juice koguo no twerethere indo icio tuko tugithondeka naki twina ngwaci twina baby spinach twina mint, twina celery, twina iria, twina apples, twina ini, twina ginger, hena cinnamon, twina gitunguru kia red, although ni ugaga ni kuhenio ti kia red ni kia purple. Kwa kia purple. Twina dania, oregano, twina garlic, twina black pepper, basil, nyanya the, twina fenugreek, turmeric, thyme, twina thiage, twina uke, limo, twina cucumber, twina avocado, twina hoho ya red na twina broccoli ci blanche to. Niiri. Ndenda jikare handu na karamu na karatathi ni mwirorere mukiruga ngiandikaga tondu ni ndirenda gukura. Ndenda ndore haha ndi ugie ni gutendera. Ni gutendera. Ndende metago handsome boy. Ndore handsome boy etiguo koguo ni kumutiga mukiruga muharirie wega na cia kihiari hari ujikagiri rungu wa meta no nginya umuthe no nginya utendere riu ruthiri ini riri ritu ri tukwamba kuriruta kindu gitagwo membrane nigetha ini riri ritu rikorwo ri soft ni wonaga maita maingi riri ungirugira ciana ini ri ni ciregaga kuria ciana itiendete ini niki ni undu wa riri murugire uria urugagwo andu aingi ri tiguo ri bati gukorwo rikirugwo na makiria ni ka membrane gaka tondu ni maiguaga ri chewy ini riu ri ni undu wa menu no itu ni undu wa theme ya anti-age ri riteithagia naki ini ritikire na vitamin B12 rina protein at the same time ngothi ni kwenda menyererwo no kuri mundu wothe ngothi ri ni hari kindu kirabatarikania muno na kionekaga irio-ini ici na ingi itari haha tumitaga collagen collagen ri mundu oria arathia agikuraga ri no gwathia akilose collagen ni manima na nigetha riu mundu akorwo ari ona ethamba ona tehakite maguta maria mundu ahuthagira kuria muciiri na ni andu ni mehakaga rimis ni andu ni mehaka shushu wanyu ni hakaga rimis nigetha rure utanehaka ri a healthy skin ifati uko ikiglow riu nake ngaito ni atwendete ri ni atuheire irio cia muthemba to na imwe ngugweta iria igutuma riri tuikare tukiboosta collagen itu githitiguo niguo na irio imwe cia irio iria irabatara gukorwo na healthy skin ri nigetha to boost collagen ri ni greens alafu ri irio ici keria natural herbs ici ri mundu urenda gukorwo na a healthy skin ni huthagirwo area ingi riu teno ginger riria ungiritite mundu agatherukia uka infuse mai-ini magatheruka ukanyua gikombe irikitie gutheruka na ugacunga iteithagia muno uhoro wa gukuhe a healthy joint. Oh really?
nyumbani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye kataniboost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. We mwega, jitagwa Mama Edu original na kuogoko ni Faidika Real Estate. Kerema Bogo, Cool Breeze Estate Phase 7. Kwena mae, kwena vitima, neimba nwe metereire, na sio farare, nenywe. Woko 50 by 100, negiri magana mana mamiro gwetano, 450 peke yake. Watu hengiri magana mere, ishoinge ukare haga kahora, na sio brotisi, siena ready title D. How horomakeria to horere dhimo 0717 520 520. Na no to serera wafisi desito Roiro Spamor second floor S07. Faidika Real Estate, building prosperity. Every woman has a story. It was 10 years after retirement. Fistula ilinifanya hata singeweza enda kutembelea marafiki, singeenda popote. Coming from a place where people didn't believe in you because the only thing they thought is well after high school ni hapo. I love to be a very, very big journalist. And sometimes all it takes is one conversation, one show to change everything. Mother-in-law has been my theater and it has raised my self-esteem. Nasikiza radio Citizen. Nikasikia wakitangaza kuna camp. Kama sio hiyo matangazo mimi sijui. When we came here, I learned so many things. Tulikuwa tunapitisha hapo, tunaonyesha two things. I was like, I'd love this and I'd love to come back. To every woman who has been inspired, uplifted and empowered, we celebrate you. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Happy International Women's Day from Royal Media Services. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani, no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njeke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragia moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge. Tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ, gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio. Tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV, mũciĩ wa thinema mwaki, ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Walking in the shadows, sneaking down side roads. Come all the morning, I'll be home at the edge of town.
ikinya rĩrĩa rĩngĩ ndĩrenda tũthiĩ na ini ritũ rĩ nĩ go pan fry I mean nĩ gũcia ti go pan fry sorry enda tũrĩcie na gũcia nĩ gũrĩruga na mwaki mũnene nĩgetha tũ seal juices nĩguo tũkwamba gwĩka tũcoke tũrĩ fry. I like that. Sealing the juices. Sealing the juices na tũgwĩkĩra tũmaguta tũnini haha tũtiĩkagĩra maguta maingĩ o tũnini tu nĩgetha rĩtikanyite. Ndarĩkia. Haya oya ngwacĩ iria nĩ therũku. So rĩu ũrĩa ndĩrenda wĩke rĩ nĩ ũcitithe halafu ũcoke ũcimash. Eno nĩ carb ĩrĩ part ya carb ya kũhe mwĩrĩ vegetable na at the same time nĩ rateithia ũhoro wa ngothi nĩ ũndũ wa the carotenoid the pigmentation tuga carotenoid cio ciĩ thĩinĩ wa haha na at the same time no twarie ũhoro wa kĩrĩrĩ antioxidants twaingĩra harĩ kĩ harĩ natural herbs icio ngwaragia ũhoro wacio ngothi nĩ renda indo icio ciothe a natural skin that's gonna be healthy nĩ rabatara the next step ũrĩa ndĩrenda gwĩka rĩ ngũigĩrĩra thaburia yakwa haha nĩgetha rĩu tũruge ini rĩrĩ. Rĩu tũraruga na gĩapapo nĩkĩ? Nĩ gĩapapo kana nĩ kĩa red? Tũgĩtaga gĩapapo na gĩtigacenjie rangi tondũ ona gĩacenjia rangi rĩ na tũrenda mũndũ ũyũ tũrarĩria ũhoro wa ngothi healthy amenye atĩ gĩtũngũrũ warugaruga hanini gĩteithagia ũhoro wa kũnyihanyihia lower cholesterol, the bad cholesterol in the body. No na wakiruga muno gĩtikũruta wĩra ũcio. Number 2 gĩgũkĩ boost immunity. Nĩ ma gĩtikũruta kuma kũrĩ gĩtũngũrũ kĩu. No mnyona mũndũ atarĩ mũrwaru ngothi yake nĩ koragwo ĩrĩ njega. Kĩrĩa kĩngĩ tũrenda gwĩkĩra nĩ garlic na ginger. And the ginger. Ĩtũ tiakiuga gĩtũngũrũ tikũhĩa mũno. No gũsweat hanini. Ndenda tũcoke ini ritũ haha. Rĩrĩa twarĩkia gũcia. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda tuongerere haha Ruth rĩ nĩ nyanya ici puree no puree ciĩtagwo tomato concasse kĩrĩa tũgwĩkĩte rĩ ngũcitherũkĩtie ndaruta ngothi rĩu ndacoka ndacitinangia ndacimash rĩu ndenda nĩcio twenda cingĩre haha tũrenda ihie mũno ndikwendaga ngothi ĩyo tondũ twenda ini ritũ rĩkorwo rĩ wet alafu nyanya no ĩiyũire vitamins mũndũ ũyũ tũraria ũhoro wake wa ngothi ĩkorwo ĩrĩ njega rĩ nĩ arabatara vitamins kuma kũrĩ irio na ĩmwe yacio the good vitamins irauma kũrĩ nyanya ĩno tũgwĩkĩra spices natural herbs nĩcio tũgwĩkĩra at this point nĩ tũgwĩkĩra ka black pepper kwa umbali nĩ ũndũ wa taste ta firifiri haraihu ĩno nĩ fenugreek na basil. Wongerere majarini hau nĩ kuongerera kĩra gĩciko kĩega na nĩ hangũhiũhĩria iria. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kuongerera hau rĩ ongerera cinnamon rĩu tũtũ tũmahuti ndĩrekĩra haha ĩno nĩ fenugreek na basil ici rĩ onacio nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa immunity immunity nĩ njega mũno rĩu ndĩrenda gũci chop nĩgetha cingĩre harĩa ini nĩ iritũ ini tũtigire atĩrĩrĩ rĩtihĩaga ihinda iraihu na ciĩna vitamin C koguo tũtirenda ĩũre rĩu tũkĩaria ũhoro wa a healthy skin vitamin C nĩ key mũno. Mam. Yes. Wana atia? Ndi mwega nie muno branch. Ndakwire kugucerera nginya kwage wira. We karibu sana. Riu ri ndrona wina broccoli na ndrona wina cornflower. Yes. Ta tũrĩ tofauti ya broccoli na cornflower o gĩcinyitaga nĩguo nginya mwĩrori amenye atĩrĩrĩ ĩrĩkũ nĩyo ĩrĩkũ. Sawa. Ĩno ĩtagwo cornflower. Ĩno andũ aingĩ na tũtindaga tũkĩrĩkia rĩtwa tũmĩtaga koni. Koni ĩkoragwo ya white. Nayo broccoli kana broccoli ĩkoragwo ya green. Na ici kũranagira ta ũndũ ũmwe. Ĩno ĩgakorwo ĩtagwo koni na ĩno ĩtagwo broccoli. Nĩciguo andũ makiuga atĩ he broccoli ĩhĩte nĩ mba
ngaigo yakiuga ngahe ngithukite ukumenya atia area njega riria wathie thoko riria wathie thoko ri broccoli ri ikoragwo yambite no urona haha iguru guku ni kuhia nimba na tondu guku ri muru ni kuri barafu muno ri barafu ingihitukiria handu ri ni gegiaga turema tutu na turema tutu ri no to cause kugia na igunyu koguo riria wathie ndunyu ri ukambaga kurora kiongo warora kiongo ri ukarora kiria kihutitio ni barafu no ino ni njega ni rigagiriria barafu nayo corn flour ino ri ni njega no ni hia ni barafu muno nayo yahia ri kana sinwo ni barafu iguru ri ni futhaga koguo uri obataire kurora kumirigiriria barafu no to uguo kuhura dawa ya barafu no nayo ni njega muno ni tondu ni kurangaga narua na ukumenya ata ni buthu ukumenya na riri ndikoragwo na white ingigakorwo ina rangi ungi tondu yajagia kurumarumwo oho ona nyoni ni ikanyakanyaga nyoni ya kanyakanya ni gubuthe-buthaga ungikamenya na atiriri wathie thoko roraga na kianda ubuthi wajagia na guku kianda no fresh ikoragwo mutwe ni uronania ndakwira nyoni ni ikanyakanyaga na nyoni ya kanya ni gubuthe-buthaga riria ndagura broccoli yako kana corn flour ri na ndathi nacio hari hakwa riko-ini tuge ndaruga nuthu ndatigia nuthu yake gwikara ihinda rigana atia niguo iko igithuka korwo kwa hotekeka ri ni wega kugura kurigana muhuko waku kana kurigana na family yaku indo icio ubatie kuria i fresh ona gakoni ungirora ri ni kuri na gakon kanini gaka kanini ugokera ringi utukani na broccoli ringi wikire kanyama kauge guthira no kangitigara utinie na nuthu watinia na nuthu iyo engi ukurumanie wakurumania niki urigiririe bacteria nigetha rucio ungigatua kuruga ugakora irio njega aria mena fridge ni maikagia fridge we otari no hoti wa fridge ungimiiga handu haheu ndibuthaga na ndihohaga na broccoli teno ri tuge no amitu haria haku mugunda-ini na tuge kana nugu mitweta thoko waga thoko na ndui na fridge na ndui kumikurumania uguo tuge ndui gereka ni kurumanagio ni guthuka ithuka kana ni kiikaga ndithukaga kindu ikaga ni kuhoha ingiaga guthie ndagika irio kwendaga na tondu ni irengirwo ni kuhoha hehohaga nona yahoha ti njogu tondu kindu giothe kingiita mai ni gikoragwo gikiega kindu ndakwira kindu ikaga ti gubutha ni kuhoha kuhoha na he ndaiguire makiuga ati ona mĩri ĩno nayo nĩ ĩrĩagwo ati nikio ithimagwo hamwe na mĩri ĩno nĩ ĩrĩagwo ona sana kwa ihinda rĩrĩ kuratuĩka broccoli aria marwarite cancer iratuĩka nĩ njega muno na nikio ndakwĩra kurigana hoti waku ungiuka gurete ĩno ya thate wina mũrwaru wa cancer umurugire kaingĩ cells cia cancer nĩ icokaga thĩ na ndaigoga nĩ ũrĩmaga ici nĩmaga tũgũka rĩu nginya mũgũnda-inĩ thengio mwĩ karibu ndĩ maitaga kĩhingo handũ hakuhĩ mũno na nĩnĩmaga hĩndĩ ciothe ndĩ mũrĩmi wa broccoli na corn flour asante karibu Chatty Prasad nĩ thiru niĩ rĩu no ngũgũrĩre tukutuku 10 njerũ na cirũgamĩrĩre tukutuku ĩyo ya kawaida Chevy, I'm praising up you all the days I've been wasted on you. You left the one you left me for. She don't let me
Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet-inĩ we gũkuhĩrĩirie. Kawa bora na Agvanta. Ndathondeka salad, vegetable salad, na icio nĩ nyanya ndatinangia. Nĩciĩkĩre haha harĩ broccoli. So Ruth nake arathondeka green juice. So Ruth, yes, apples le importance yayo re juice ni re nĩ ĩrĩkũ? Apples ease of digestion, nĩ fiber, at the same time ina vitamins, imwe yayo ni C, ina fiber onayo. Eni rĩu haha ini nĩ ritũ rĩ, ini nĩ rĩa hĩa. Ino red capsicum rĩ, ĩragwo atĩ nĩ more nutritious kũrĩ ici ingĩ, right? Asha, o ciothe nĩ important. No uhoro wa diversity umuthi wari ya red ri ucio ri ya yellow muthenya ucio ngi ya green handu matanukange redathi ri kana gwikia shabashi bagi ri mundu renda gukorwo na ngothi health ri tikaba gukiria hoho na gakiritira carrot. Nutritive value ya irio icio ugu ihana ri ni hana atia? Ni njega muno. Wa mbere ni urona rangi ni mwega, ni well balanced, guti kindu gicokeretwo, na wa keri cina ni kuhe mwiri energy, wa keri ni ku boost immunity, wa gatatu ni guteithia ni ndu uria wacitukania na nduna overcook, ni guteithiriria uhoro wa digestive tract ikorwo iri healthy. Na yako iri healthy, mundu ucio ni ukorwo na ngothi njega, ngothi ra glow, na thiini wacio ri cina compounds ciumite kuri thiini wa irio iria cithondeketwo nacio iteithagia uhoro wa skin glowing na nikio urona juice teria na niwe gukorwo iri starter juice area ina benefits cia mwanya muno na ni ngugite ni mundu urenda muno uhoro wa skin ikorwo ndirasaga as you age, ikorwo ina thiini waku collagen ni njega muno, ni tukwa advice ya do a lot of salads, a lot of juicing, fresh juicing, fresh salad otoria riwishi hana otoria tukwambiriirie Ruth na Chef Brian ri nyakironire indo iria turenda kuhariria riu turenda tumwite nigetha okioneka ni twaruga kandu tinaruga. Chef Brian, karibu. Wow, ici irio nĩ thaka ona gũcirora the plating itself nĩ irakũra ici nĩ irio cina cama itarĩ ndiracama na ndathoma kaũndũ aikũ icio ndĩrĩrĩaga ndũrende njugire handsome boy ya mũndũ young eni icio cia gũtũra ndĩaga ĩtiguo koguo Madam Ruth ngacokeria ngatho asante nĩ ũndũ wa gũtũbundithia about nutrition asante nĩguo ona ithuĩ tũgakĩhota kũmenya atĩrĩ nĩ mĩrĩre ĩrĩkũ tũngĩrĩa nĩguo tũkorwo na good health. Koguo mwina Chef Triza ni mutawira mwega, ni mutawira muthaka and I appreciate a lot. Asante. Ukwamba okeithie mundu mwe haria musika na ere niguo mathi mamenye uma guku. Eni. No wega Brian ni kuhe kahinda kau ni ndakugeithia mwiroreri kuria gothe uri ngiririkana muno aciari akwa ona ngamugeithia muno aria Brighter maithia banana tuko banana kuria Kiambu County na aria angi mari mwena Nairobi County na arata kwothe nginya makanitha-ini aria tupatinarite geithika na ngakena muno ni gukorwo na kamweke gaka gakwaria horo wa riri irio ciaku
dawa yaku. Thank you very much. Irio ciaku dawa yaku. Triza. Yes, Brian. Na nitagucokeria ngatho. Hithi mundu mwe haria mucie. Nie ngwenda kugeithia fans makwa mothe o haria mangikorwo aria othe makorwo makirorera kibindi giki ni thengio muno na Ngai amurathime. Asante. Ngura intoko tukirekeria urugi witu wa muthenya o muthi na ngwira tukwendete muno tondũ wikaraga hau ukirera gibindi giki kumutha iria twanjirie nginya haha twako tukirekereria ukamenya atiriri njagio ni kuria irio ici niguo ciko cikanjigirira mwiri kana ciko cikindeithia health yako ugima waku wa mwiri. Koguo o kiumia thina sara na nuthu twacemanagia haha niguo twakorwo tugithoma maundu megie irio. Na ungenda gutwariria thie mwena wa Facebook page itu kana mwena witu wa TikTok itago irio to githeri utwandikire ka message kana ugicomment he video citu utwire no wenda ukakosama irio citu ututigire ginya namba yaku ya thimu niguo tukorwo twikuhurira. Ni majitaga Chef Njogu Brian na ungenda kunyona platforms yakwa ciothe nditago Chef Njogu Brian o ginya kimia giokite nitwirigane.